Andutire thina-ini ucio irima-ini riria wari ndareheirwo ni baba wao. Oh my goodness. Number 11 ekirite mibuto iri nigetha oneke tena kamwiri tena tunyama tondu athirite agathira piu nona mundu uyu nona uria hana ona githungu tuga nginya ni ara glow. Exactly tondu nyamu iyo ni ninaga andu piu na nio ona mwiroreri ni oyo mundu uria menake wake na ni ngenaga muno ni Caroline Initiative tondu Caroline riria ndamuthondekire ri ni turanagia atiriri kuria gwitu tondu ni wanina rehabilitation program yaku ri uguthie ku uguthie gwika atia ukwambiriria ku na riu tene turakwira ndugacoke kwa revi na tene uraukiraga ukarora kirabu riu uriukiraga ugathiko na niwe andu aria me aido nyingi mundu no ekore ni acokire riu akinjuria ndagitari urona tari ote unginjagira ngimwira we fanya counseling unaweza cancel watu ukuje tusaidiane kazi na nikio arakwira tutaga wira nake because tondu riu ndwareherwo andu ni nyendaga akorwe hau nigetha agakorwo ndahana ta ndagitari ni guthomera ni thomeire wira ucio no we ri ni kugerera agereire hau akamenya kuo akira mundu urari kava kana mundu urenda kuma njohi-ini akimuhe rugano rwake ri ni ara passionate nake ni ara interact nake muno gukira uria ndagitari angimwira ni njohi ni njuru ni njohi ni gukuraga ni njohi ni gutuma ciana ciaku cikumene ndiwe akiuga uguo aramwira tondu ni oyo uria matwaranie na ciana ciake ni oyo uria matwaranie na aciari ake kugo mundu ucio ni ekuhota kwerewa na ihenya na uyo akimwira nginya emotionally ri ni ekuhota kumutariria emotionally a feel uria we oi tondu we ni ana feel uguo ni aramenya uria uyo ara feel kugo undu ucio ugakorwo wi raithi muno na kugo Caroline ni kio njukire nake umuthi nigetha heane karugano kau gake nigetha mwiroreri witu ugie na mwihoko na kindu kingi tugaga ni atiriri hari maundu mothe ni Ngai kiambiriria na ni Ngai kirikiro tondu ona tungithondeka twaririe mwana ucio twaririe muthuri ucio twaririe muiritu ucio twaririe mutumia ucio twage gwikira Ngai na nikio ingireherwo aciari mangindehera mundu wao kuria gwitu ndimeraga ndigirai no mundigire na inyuĩ ni ndamutuma muthie wira wa guturia maru tondu nie ngwika uria njui na uria thomithitio na hihi uria Ngai ahotithitie kiheo kiu no hau hangi ni inyuĩ mugwitana na iguru mwathane Ngai eke giko ni undu wa undu uratugia na kuoguo twatukania mahoya ri tutukanie professionalism ri na twikire Karo ayane testimony ciake hau ri we muciari wina mwana wina thina ucio wina muiritu wina thina ucio wina mwana kaina thina ucio hena mwihoko na andu ni mahonaga tondu Karo ni ahonire hena miaka riu ni 7 I think it is going 8 years in recovery from 2017 nikuo karugendo gaka riu kambiririe haya ona tareke tukiambiririe no uria karia kangi gakiambiririe ni miaka 20 kai wakiambiririe gukunda kana ni indo iriku icio watumagira na ni mwaka uriku ucio ndari form 6 no form 5 ndajiria kunywa njohi ndi form 5 tondu ni ndathomire form 5 and form 6 guku hau niho ndajirie peer pressure na kugucia thigara atia ni no wa kuguciririe kana ni kiu kia ni murata akindehera njohi cukuru na akijira atinywe kahora ndio nisilewe haraka sana. Oh my goodness. So ndari na njohi na thigara haya na nikaenda nyumbani na hiyo pombe nimeletewa na ngirwa atiriri unywe kahora tondu ndugathukie maundu mucii because kwetu sisi ni wa Christians na wazazi wangu walikuwa elders a kanitha koguo na mangehitire macemanie nayo handu ni haro ni heni kana maigue kinunga so ngireherwo njohi ngithie nayo mucii ngihingura kale tunaitanga kanusu na yari 12% red kanuthu okay na ndire ndanywa njohi ringi haya ngirwo hingure nywe kahora hai genina kanuthu gakwa na ndiraigwa anything at all ona kuigwa ona ki ona ndiraigwa